Bũrũri ũkĩamũkĩra riboti ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũtumia wa njamba ya kũrũĩra wĩyathi Mukami Kimathi, aikari itũũra rĩa Sasumwa mwena wa Njabi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩo moĩ kĩrĩa kĩamorĩra, makiuga Mukami nĩarekũranĩire harĩ aikari aya kumana na mũikaranĩrie wake nao. Nĩ arakoragwo arĩ mbere mũno na kiugo kĩa Ngai, na mwena wĩgiĩ itũũra naguo maitũ ngĩka kũrĩ mũndũ ũngĩmũruta mahĩtia tondũ maũndũ mothe nĩ aranyitanagĩra na andũ. Ndwakoragwo ũmwe wa ngwatanĩro ya atumia, hĩndĩ ĩrĩa twĩ kanitha-inĩ twathiĩ ngwatanĩro cia atumia ndatũrekagia, okorwo nĩ contribution ĩrĩa twĩ nayo ndatũrekagia, ona kũrĩte ũguo ndarĩ auga atĩ arekerwo tondũ nĩ mũkũrũ, no athiaga tarĩ mũndũ mwĩthĩ. Koguo maitũ nĩ mwĩrĩ ũrakũrĩte, no meciria-inĩ make na ngoro yake ĩkoretwo ya wĩthĩ-inĩ. Tukirire twĩ tũrathiĩ kuonana na maitũ kũrĩa Nairobi, na twĩharĩria na tũingĩra ngari twerekeire kũrĩa mũciĩ wa Nairobi, no rĩrĩa tuma ngari-inĩ nĩrĩo tũnyitirwo tũkinyĩirwo nĩ riboti na twĩrwo atĩ maitũ nĩarĩkĩtie gũtũtiga. Kũrĩa maitũ athomaga kanitha nĩguo ũcio gũtiarĩ na gwa gũthomera, no rĩu maitũ nĩonire wega atũhe andũ a gwaka na agĩtwethera andũ a gwaka na tũgĩaka kanitha, na nĩ atũteithĩtie mũno tondũ rĩrĩ ona thitima maitũ nĩ watũmĩra yũke. Maobitha a thirikari ya kaunti ya Nyandarua arĩa mekinyĩtie mũciĩ kwa Mukami makiuga nĩ maratambũrĩte Mukami gũkorwo gatagatĩ ka njamba cia bũrũri kumana na maũndũ marĩa areheire bũrũri ma itĩo na kũhanda magũrũ make harĩ kũregana na wĩyathi wa nyakerũ, noguo ngumo yake nĩ ĩbatiĩ nĩ kũgĩa na kĩririkano. Maũndũ macio mothe nĩ tũĩ history ĩrĩa maitũ atigĩte nĩ history ĩgũteithia bũrũri ũyũ njiarwa na njiarwa na ndĩkũra. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno, na ithuĩ tũrĩ andũ a Nyandarua twĩ na ũndũ wa gũkenerera tondũ ũyũ nĩ ũmwe witũ na maitũ nĩ akoretwo arĩ ũmwe witũ, na thĩinĩ wa ibuku rĩa history nĩ agũkorwo arĩ na bathi nene mũno. Rĩu tũroria atĩrĩ, rĩu tondũ nĩ agĩthiĩ rĩ, legend yake rĩ ĩrĩa arendaga rĩ ĩgũtwarithio nũ? Thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kũruta mawĩra marĩa arendaga? Nĩ gũthiĩ kũria kaburi ga Kimathi? Tũkwenda thirikari ĩikare thĩ ĩcirie tondũ wa kĩrĩro kĩu maitũ aratũrĩte nakĩo mĩaka ĩyo yothe gĩkinye mũico, athiĩ kũrĩ onokorwo nĩ akua tũmathike hamwe na mũtumia wake. Mbica ici cia kĩririkano iria iranyita mũndũ ũgeni waingĩra gũkũ kwa Mukami nĩcio rĩu itigĩtwo ikĩgana ng'ano cia thabarĩ ya Mukami na mũthuriwe Dedan Kimathi harĩ kũrũĩra mbara ya wĩyathi, ũndũ ũmwe na itĩo iria iramũteithĩtie na kũmũkinyia ngathĩ cia igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri-inĩ ma nanja. Rĩu nĩ ingiuga nyũmba ĩno ya maitũ witũ, maitũ nĩ amautĩte gwĩkania na andũ na gũtuĩka andũ atana na kwenda andũ, nĩ ũrĩa ingĩhoya nĩ Ngai amateithie legacy ya maitũ ndĩkore, maikare ũguo manyitanĩte wega na mendete andũ. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.